Sete. Alright, na wakamwira tureta ciuria cigano na kwetukira 20014 nyabegurikania te Suzuna Cooperative Bank marenda kurutithania na wewe muhuri wa biashara nigetha hote gukoro kigura ngari yaku muthemba wa Isuzu FRR, NQR, F series, N series, D-Max kana ngari o yothe ya Isuzu na hote gukoro ukigura ngari ino ukihetwo financing ya ginya 95%, ukaheo miaka 6 tukoro kiriha na ukaheo kindu gitwo holiday repayment holiday, ukanengerwo ngari ugacokerwo ikana thiko 60 holiday tekore utajetie kuriha ugacokaje kuriha thutha thiko 60 yo ne mieri eri urutaga wira na ngari ino yaku na hono makonengereria kindu gitagwo working capital ya muigana wa ciringi milioni ngima nigetha korwo githondeka biashara yaku ugakorwo kahota ukorwo ukiristock kugura supplies macio mothe nindo horo makiria namba ni weno 0800 724 724 ona ningine ukorwo kihinya star 824 hash star 824 hash muthenya wa umuthi ithokoro kimenya maige megie Cooperative Bank na Isuzu nigetha maundu maku makorwo magikiagira kayo kamoringene kameme FM kameme Rekechoke mialino ito na mujibu wa kumakore mwana wa kipipiri na wakoro wali horo wegie farafara goda choke hali farafara na wakoro kiga farafara yawe taino na shukana diawe urahutani na shire shiru guru akusyo theni jega na he mundu anyandikira SMS ajiratiriri wa hianyu mwesimiwa atu na farafara ni jega no gikao gwitu he andu haretu nigathiga kane gathiriga ati ino farafara ithukite ogie fiu muria athondekete irigi gatigeno niki na toyo kwina ya mega na kundu gwetagwo mission na ingĩ nyingĩ just to mention but a few. Thengio muno na itanatariria nyambe ngukinyirie ngeithi kwi muthuri haria miharati uretwo Kawaringa ajira ngugeithie na kiengeiderwo ndimukinyirie ngeithi ni senator witu Kabamethu ndageitheka muno my senator na ngwire senator ahorerete takanyau tondu muthenya wa ira ihuritie muno mena waziri ugwitwo Murkomen gatimu keho Ndindi Nyoro warari andu tatano oguo marakiugite Arsenal ni gukiona na kanua kwira Arsenal makire ka tumahure ri muico ndironire metho acoka kirikaniro aretua bishop arauga atiriri ati ora mubira atire andu mwandike kirikaniro-ini ndego etua ruo rwena mwana ucio mubira wathie nuthuri aramba arauga nikuraura muno Nyandarua na gutirari mbura tondu ndirakiri okuo riu mbura iria iracokire ironekana kuria London riu metho arenda ku transfer mbura uge niwe kuraga nikio andu amani uri ithino raginya gatonye ne mirwo no guka wira ndirethikirie kanua ti hinya andu amani uri makire ka tucoke kiwanja tumahure ringi gukigera ha reke twire senator metho ni pole muno na ngikigera office hakwa ri ngukimuhe gikombe gia cai mwecimu metho na muvira ndwari manifesto ine yaku amani weteithia Karoro wa FC igire ligi Thank you muno. Yes. Reke ngwire horo cio ndaria ndi ati bara ciothe njuru ni cia county government of Nyandarua na hindira ndirari kuria gacuha ndi ndiraririe na andu agathiriga na ni marekireirwo kacumba ati bara yo ni ya mubunge na ngakiuga gwiciria marona no mutumia mekoinainia ati ndatindikwo muno ndimithondeke na ndina thina kumithondeka ingikona mbia koguo ndiraugire ni agiriire bare nengerwo ndimateithie no makine na mbia kwaga uguo ndimithondeke na cio mbia iria marokitete cia bare yo ri makionio Wanjiku ciathieko tondu yo ni bara ya county no ngenda kumenya bara ya county ni ikoragwo ngatheti-ini ona cianirirwo tenda-ini ndiri handu iri yakorwo igitendwo na ni bara thukite muno na ni pole muno andu agathiriga no ndiramerire uguo na MC ni eriga gukorwo na hau na akiaria nao na magikiuga riu ni metikira bara ni yao na ni megugicoka gukimihe budget koguo ndirerigira ni mekumihe budget na twatwarana uguo ni ndirona ni ngwikira ibao wa hianyu na ibao ici ndithia ngirugamagia bara na ngandika this road belong to Kera this road belong to county government of Nyandarua tondu taru micore yo ragweta gutirathieka riu ona tukiugaga kwi mbura ndui ciana ire coka ithi atia kungihitia kure hanini oko ni kundu tagicigirira gutirathieka
riu ona tukigwatagia kwina mbura nikio bara cia thuka ri no ndo itinaura o haria bara cia county irari ndo mbura iraurire kibeberi yothe no mbura ni iraurire bara ya kona baya guthikia mbogo guthikona nginya munanda-ini igerete mihato bara yothe yagita ndo mbura ni iraurire ku no irathiika mbura ito iraurire kuria Gatondo guthirironi ko ndingigikorwo ati no mbura iraurire matine hariria wega nitukwenda meharagiri wega na ni undu wa ithako riu ria paka na panya ria kwamba kwira Wanjiku ati bara ni ya mubunge nake Wanjiku riu ni acanukire na ni no ndiragithima macinani na andu a kuria kibeberi ni moi bara citu na to kibeberi ni njui kundu kuingi kwina mathina ma bara ungirora mitambo-ini ni ugukora andu magikiuga guku bara ni thuku koguo muheshimiwa Badilisha na MC yaku na MC aitu nao otoguo mwari omwe auga haku Kiambu andu matige kurora ite cia 2027 githurano tigikinyu o marateng'erania na Wanjiku food program irathi atia kana sukari ni ukwaga cukuru handu mateng'erani na bara ciao riu mateng'eraniti nani handu mateng'eranie na bara wafanye kazi ndio ni wakati wa kazi na ihinda ria wira bana tengerania na kuria kurutitwo wira one gutira handu ha marute wao koguo ni ngwenda kumera hau ni let down ona ingikienda hihi gukiongera kaundu kanini ga county government ri no kurai na mathina ma magoti ma andu a biashara na ni njui he radio imwe kana TV imwe rathite kuria macinani kwari uhoro ucio na Wanjiku aria wega muno arauga public participation ni tuokire na tukiparticipate no maria tugire timo mekirwo na ni wega Wanjiku akorio igoti riri turenda rikinye 10,000 we urona atia tondu rarihaga 5 Wanjiku akiuge kinyongerere 2 kana 2 ndehia 7 handu gukira makahingirwo nduka okorwo ni service icio igoti riu ria rutwo ri no wega onario igoti ria rutwo service tukona ungithie rimwe matauni maitu rakora giko korwo ni thoko-ini giko okorwo ni drainage tirathondekwo na tauni koguo ungirora to muthi ona Kenya Kwanza yongereire magoti ni ukuona umuthi Kenya Airways ni ahota gucabas makiria bilioni 10 ungirora bengi citu ta Equity, NCBA, KCB ni ukuona no maramikire profit ya makiria ma bilioni 40 to 55 ni gukiuga biashara no irathire na mbere wega ungirora okorwo ni stock exchange ni urona ciringi kana stock exchange no iragithi wega koguo at least hagie na good transfer wega wa igoti ritikarutwo tu na hatiri undure ureko koguo ni turerigira tauni citu ithere na o hau ha county government na tikumamenereria nie na kibeberi ni tuiguite tutari ta andu me county ya Nyandarua tutari na fair share tariu ungirora tutire project ona imwe tungihota kuonania twikirwo ni county government tariu riria municipality iraheanagwo ni gwatuikire ni gukuheanwo municipality ya kuria engineer na kuria mairo 4 nie mwenyewe ni nderire governor geria gutuhoera municipality Miharati to nio sub county headquarter itu na ni njui population ti njiganu no tunyitithanie na kundu gugwitwo wa Njohi tondu riria mwagea na municipality andu megwitwo kura ni moka mamwikirira bara tutigana kuona uteithio ucio kuma kwi governor ni atindikire icio ingi ndatindikire yo itu ta Miharati what was the reason ithuĩ ta andũ a kĩbĩbĩri nĩ tureyũria rĩu ũmũthĩ thiĩte kwĩ Murkomen ngahoya mbia cia gwĩkĩra bara ya Miharati rami o mũkĩmenyaga rami na mbeca cia bara nĩ nyihu mũno o rĩrĩa mbia icio ingĩaheo rĩngĩ thithondeke bara ya Mũmũi tondũ rĩngĩ andũ a municipality nĩ mangĩatũthondekera Miharati koguo ithuĩ ta andũ a kĩbĩbĩri niĩ to mwe ndĩmarũgamĩrĩire tũtiguĩte twĩna fair share harĩ county government of Nyandarua na nĩkĩo na kĩbĩbĩri mararĩ amwe marakoragwo makĩandamana na onokorwo ni bara icio citu ni urakora kĩbĩbĩri ni kuo muno urakora MCA makiuga bara ya Gathiriga ni ya mũmbunge ya Mĩgaa ya mũmbunge ya Mĩcore ti thondeke gĩcigĩrĩra ti thondeke bara ya Ngatho tariu ũngiuma hau gĩto twe gũthi Ngatho hĩndĩ ndĩrathiĩte gwĩkĩra mita tondũ ndĩragĩthi muno gwĩkĩra thitima tũratigire ngari kũndũ kũnene muno mũgathi magũrũ ta kilomita 3 gũtirĩ ngari ona ya Kenya Power nginya kĩrori kĩao kĩrahota gũkinya ni ũrĩa bara ithũku na ni wega makigucie thogithi ni challenge ndamaikiria. Okay. Turi hau hagie muikari na mũrĩmi we kũrĩa mwena wa Nyandarua ũhoro wĩgie thirikari na kũrĩa kiuga atĩ rĩu nginya mũrĩmi orakorwo akĩendia indo ciake nĩ arĩkorwo akĩhũthĩra kĩndũ gĩtagwo e-TIMS ndiĩ ndeto no ramĩona atĩa kana ramĩigua atĩa weta muikari wa kũrĩa mwena wa Kĩpipiri.
e-teams tondu ni mutaratara mweru wa thirikari ni njui no hegukorwo na moritu tondu wa mbere ni ukumenya mami witu ona ndai na thimu teno yaku kana yakwa ni kuga ena okamurika mwizi teknology nayo tukiri othi muno koguo rimwe na ithwe ona ta thirikari nene no turatengera muno no ni muhaka tutengeranie na Wanjiku tumunyitete guoko tutwarane hamwe na okorwo ni urimi uyu ithwe turi small scale farmers direciria ati ni urimi ukinyite ikiro cia gukorwo hita macani kana sukari undu tungihota gukiruta igoti substantive no thirikari ikibangite uguo ungirwa mabũrũri maria mathiete na mbere muno ta America kana Canada andu othe ni marihaga magoti na ndirauga akorwo ni mutaratara ucio na rio igoti riga translate okorwo ni ta kuria Nyandarua ithwe ni turaruta magoti na riu ona twehereire county government farafara citu iria ciagire guthondekwo ni thirikari nene for example fare no yagita guthindwo Njeru yumite Kafuteni twekite lobbying fare yo de bunge 11 back in 2013 ni yakianjirie kindu 2018 2019 nginya umuthi ndirirarika koguo ri ona ithuĩ tugikirutaga igoti makiria turi arimi na arimi marahe nginya Nairobi irio na bururi tugakiona igoti riu ni rĩa translate hari county itu kugera share riu ya national government na ni wega muno tondu ndironire directio ni ajia muthenya wa ira kuria Embu ni ndironire governor Cecil Barire akiariririo horo wa gukorwo ithuĩ ta Mount Kenya ni ithuĩ turagia na kigina kiria kinini muno hari ugai wa bia na ni we directio koretwo ho ikiari horo wa one man one shilling one vote na wandu angi o bururi nao magoka makauga one shilling one kilometer na ni mamite ndingikigairwo bia tondu mite tiga kiruru ingigituhe ndigugiciria no ikiri na igoti ringi raruta no mundu hindira tauga one man mundu ucio ni araruta igoti koguo ni ngwiciria ni tugu support deputy president witu Rigathi wa Gachagua na gerie kwira andu a Mount Kenya gutiri hotani tungihotana Wanjiku agitia kindu na hau kando Kiengei na hau kiando hianyu na hau kando no muhaka tukorwo na common approach tuthi ithuothe ta nyumba imwe twari ithuothe hamwe nigetha horo uyu tuhote gutindika na tugie na matunda ma gutwika ati mbeca iria turaheo ni ciganaine na magoti maria turaruta koguo niranyita mbaru horo igi ndeto ino ituike ni tuko tukimerwa kana tukomitindika turi hamwe twagirire tumitindike twi hamwe tondu tariu ungirora na county ona ta ya Nyandarua ona tugitindikaga ati county nie ndiratindika county ya Nyandarua ta muikari wa Kibibiri tugie na fair share akorwo municipality ni raheana kina Ngofu na Ndaragwa na kuria kungi ona Kibibiri tuheo especially maundu ma policy maria matarabatara bia no hari ugai wa bia ona tukiugaga no twende guthondeka maundu maingi muno ni ugukorwo ni Nyandarua na wira uria wothe turarutira bururi uyu wa kurima na kumahe irio mbeca iria turona citiganaine kana citira match koguo ta gicigo kia Mount Kenya ni tugukorwo na magoti makiongagirirwo tukiruta magoti muno no magoti mau tukiruta na ithuĩ tutirona kindu kiiganaine na magoti mariku koguo twakihota gwikorwo turakirima no irio irakirio ni andu angi ithuĩ turi andu ega tutirauga amwe matikarie no na ithuĩ tukigie na fair share ta andu a Mount Kenya koguo nguhoya andu a Mount Kenya tutindike ndereti iyo tunyitanire na deputy president na tukorwo tukiuga ta Mount Kenya ni tukwenda wa fair share iganaine na igoti ria turaruta he mundu anyandikire SMS eretwo Moses Irogo aruga hau murari horo igie one man one vote one shilling unless atongoria makorwo makinyitana hatire kundu tungithii akoria urumwe ri we kuringana na moni maku ri unginyitwo kana tungikinyanira urumwe uyu atia rira turona ati kwina atongoria matarakorwo makiguana na ari angi ni mutino muno gwiciria he nyumba ya Mumbi ndigwiciria hau kabere niguo kwari tungihota gucoka mabuku-ini ma mau tondu ngirora mau uria makiruire me hamwe ona korwo no gwakire andu eri atatu makararagia nikio giatumire mahote kuingata muthungu no muthenya wa umuthi andu ni matwikite very selfish nie ta Wanjiku ndirenda gukorwo oni ngicaina nie ta Wanjiku koguo gakora ona to umuthi ona aria marauga thirikari ino ti njega ona o mangienda o kuga thirikari ino ti njega nigetha moe giti o tori ona ithuĩ rĩrĩa turatindĩkaga mwena witũ ona ithuĩ no turaugaga ona one man one shilling ti njega nigetha ona ithuĩ tuoe giti koguo no muhaka tu rise above the board na tukorwo tutari andu selfish tukorwo tukiarĩrĩria kirima na njuge ndereti ya one man one shilling gwi constituencies ta mi supportaga nie tanie mũmbunge wa Kibibiri na ikari ya Kibibiri andu ta Laikipia andu a constituency
constituency ta Mukurwe-ini, constituency hito Thaya, ni tondu gwi constituency one man one shilling itangioke benefit tondu wa population uria igana. Koguo no tukwenda korwo ikirimirwo na yarimirwo handu amwe makona tario marathi mwena uyu na angi mwena uyu tukorwo tukiguithio nigetha tuhote guthii thabari imwe tondu thina uria ringi ugiaga Mount Kenya kana utongoria-ini witu ni gukorwo we wamenya u ugatongoria raini yaku na ndurethera mundu uria ungi ndarakararia ni undu wa kuguthura kana kumithura no ni turenda tukorwo on the same page. Riu ta ithu twina constituency stangikorwo na population ta Ruiru no muhakona ithu tutuike incorporated tutigakiine one man one shilling negi ukeke benefit Nairobi na Kiambu o ririo kumenya tayari ithu ta Nyandarua no tufiraga very disadvantaged tondu horo wa Mount Kenya wario kwaragio horo wa kahua kwaragio horo wa macani no ithu tukuragia waru tukuragia miji tukuragia kabici tiga riu ni ihinda riri uhoro wa irio cokete guikio ho na ona uraikio uguo tari okarukungu nduri uraikio na ndereti ingikorwo imata na njira njega ri no tuge ithu ta Nyandarua ni tukoragwo turi Mount Kenya muno hindi ya guikia kura no hindi ya kugayana kana kwaririria uthii wa na mbere na kiria andu makuragia kwao tutire metha-ini yo muno koguo no muhaka tutuike incorporated nigetha tugi support ndereti iria igukorwo ona ithu gitu support. Okay, reke tugicokereria tukotukeria horo igie mucemanio urenda kana ubangi turia tore muru 3 nigetha twire mawoni maku na mucemanio ni bati ukorwo wikuo ni maundu mari kuhinga ugikorwo ni ukorwo wikuo ungienda makorwo makiariririo thutha wa kahinda gatari kuraya. Nyambe nguririkanie ati we aikorwo wi principal kana korwo wi headmaster wa thukuru ru ati no korwo kigura bathi kana wina hoti ukorwo kigura bathi jeru ya thukuru ya Isuzu kugerera bengi ya Cooperative Bank na gutire kindu kuriha ona ki bathi ukorwo kiinukana yo tondu kuhewa 100% financing ukorwo kinegererio mieri 18 kana tamu 18 cia thukuru wakorwo kiriha kana makorwo moikiriha ngari no makorwo ona nginya mukinegererio kindu ta working capital ya nginya ciringi milioni 2 nigetha maundu maria mothe ikorwo gibatara ukorwo kigura megi thukuru ri ukorwo ni school supplies machine cia thukuru icio ciothe mukorwo mwina hoti ukorwo mugikigura wewe principal kana headmaster no ukorwo gikinyia thiini wa Cooperative Bank oyothe kana horia na beno 0800 724 0800 ona kana hinya star 824 hash star 824 hash omothe nigetha maundu maku ma thukuru makorwo magikaire o wega. NIBS Technical College Goko NIBS tukoretwo tuli deliberate guthikiriria kiriro kia mwana wa kahii. Wabici itu ya guidance and counseling nikoretwo na mitaratara mirumu kurumirira mwana wa kahii nigetha ahote gucokia self esteem yake. Uri na mweke ku join June intake coordinator tours and travel, hairdressing and beauty, fashion and interior design na kothi cia engineering. Tusherere campus shitu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuhi na railway station roundabout. Thika Road campus Ruiru Kibo ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimone 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Gukena nere maigua nagirana niamu ona one makaigwirwo kameme kayuka moigi turagwitire noratuitika thegio we utuhete uteithio nyondo wa ndware magumeirwo ni mutino wa muiyoro mai mahiu na riu muthenya wa keri mweri 14 kameme kayuka moigi nitukabahe mashito mai mahiu ukatunyitanira na andu agicigo giki gutamburukia guoko gwatha ni ugoko nyitanira na ithu tukiarahuka tugicanjamuka ona tukigagara imwe kwa imwe kuma PBB Prayer Center kwa Wagojiri farafara-ini ya mai mahiu guthie na ikuru na no thie na mbere na gutuhe uteithio waku wa irio nyumu ta mitu na mucere. Mwareki wa Wonjoria. Kenya mahota gukorwo magicokerera irio cia murara ta irio ciao cia kiroko hamwe na cai angikorwo rendekithia ra ruhonge rwa kigina ria kugathika igoti ria VAT gicunji kia 16 hari igana hari mugatenere gukinyanira. Ruhonge ruru rwendekithitie kugathika VAT hari mugate kuhitukira mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka uyu wa thirikari niguo mwaka wa 2024 na 2025. Wona undu uyu wahituka thogora wa mugate wa gramu 400 wahota gukorwo ukiongerereka na ciringi 10. Indo ingi iria irongoreirio mutaratara-ini ucio ni hamwe
mwena M-Pesa, airtime, bank transfer, njohi ndũrũ oro ũndũ ũmwe na thigara. Kũngĩ kuo thutha wa rũhonge rwa nduthi gũkorwo rũgĩkũra na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ, rũhonge rũrũ ona rũo rũtitigĩtwo na thutha kũrĩa thirikari yendekithĩtie igoti kana excise tax ya gĩcunjĩ kĩa 10%. Nduthi iria ihutĩtio makĩria nĩ iria ciragũrwo na makĩria ma 130,000 amu rũhonge rũrũ rwa Treasury rwendekithĩtie nduthi gũkoragwo ĩkĩrĩhĩrwo 12,952 kana gĩcunjĩ kĩa 10% korwo nĩ makĩria ma mbeca icio. O nĩ kuonania ũgũri wa nduthi iria ikĩrĩtie CC makĩria ma 100 wahota gũkorwo ũgĩcoka thĩ amu thogora wacio nĩ gũkorwo ũkĩongerereka. Kumana na gũkũra kwa rũhonge rũrũ kwa ihinda, a Kenya aingĩ makoretwo makĩhũthĩra nduthi makĩria harĩ ũkui wa mĩrigo ĩtarĩ na ũritũ mũingĩ. Oho mũtaratara ũcio no wendekithĩtie ngari gũkoragwo ikĩrĩhĩrwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 2.5% kũrĩa mbeca iria nini makĩria irĩrĩhagwo nĩ ciringi 5,000 na ciũria nyingĩ mũno kũrĩha nĩ ciringi 100,000. Kũhĩtũkĩra mũtaratara ũcio, thirikari ĩtanyĩte gũkorwo ikĩrogota mũigana wa ciringi bilioni 323. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ, ngĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku citagũgĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Aya tuko tugicokereria mĩario itũ na MP wa kũrĩ mwena wa Kipipiri wa Njiko wa Mũhĩa thutha wa kahinda gatarĩ kũraya Nyambe ngũririkania wewe principal kana headmaster ndakwenda kũhutĩria ndakwĩra atĩ no ũhote gũkorwo ũkĩgũra mbathi njerũ ya Isuzu kũgerera bengi ya Cooperative Bank na gũtirĩ kĩndũ na kĩo ũkorwo ũkĩrĩha tondũ rĩu mbathi ĩno no ũkorwo ũkĩnengererio 100% financing ũkorwo ũkĩrĩha na mĩeri 18 ya school terms iria thukuru ikĩrĩ kana iragĩthiĩ na mbere no akorwo ũkĩnengerwo nginya ciringi milioni 2 cia working capital ũkorwo he kĩndũ kĩrĩa ũgwenda ũkorwo ũkĩgũra ta macini cia kũrĩa thukuru supplies cia thukuru ũkone kuga atĩ wĩra wa thukuru ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũgama we waingĩra wakinya kũrĩa gwa Cooperative Bank wĩta headmaster kana principal maũndũ maku makorwo marĩ mega. No hore namba ĩno ya thimũ 0800 724 724 0800 724 kana hihinye *824# *824#. Kameme kayo ka mũingĩ tukĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kagari 92.3 FM. Kameme kayo ka mũingĩ. Alright, mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ Mheshimiwa wa Njiko wa Mũhĩa kuma kũrĩa mwena wa Kipipiri nĩwe twĩna mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora maũndũ maigana ũna twatigirie harĩa ha conference kana mũcemanio ũyũ wa kũrĩa mwena wa Limuru ũretwo Limuru 3. Ndiĩ kana we nĩ wĩtĩtwo, ndiĩ kana nĩ ũgekinyia kuo korwo nĩ ũgũkorwo kuo, na angĩkorwo nĩ wakorwo kuo rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda kũigua makĩarĩrĩrio? Thengiũ mũno, na o tũgĩthiĩ na mbere ngagĩkinyia ngeithi cia Kawaru. Bona Kĩengei nĩ wageithio nĩ Reverend Bogwa. Ĩra mũtungatĩri ũcio nĩ mũrata akwa mũno. Mwakoragwo nake kũrĩa. Na nĩ ekĩra ũira bara ya Rironi Kaka nĩ well maintained. Nĩ uga bara cia kera nĩ mani njega. Nice. Thengiũ mũno. Limuru 3 no approach ĩmwe ya andũ gũkorwo makĩenda gũcokanĩra ta Mount Kenya. Na ndĩreciria andũ gũcokanĩra ti ũru, no niĩ ndigĩtĩtwo ĩtangĩkorwo ĩragĩtanwo ũguo andũ marakĩrwo mĩtambo-inĩ mũgoka. Na ndingiuga nĩ ũru andũ macemanie. Tondũ no ngĩrora Mheshimiwa Rigathi nĩ araugaga ona aya maratongoria Limuru 3 Honorable Matha, Honorable Kioni mũke twaranĩrie. Na ndĩreciria ĩno nĩ njĩra ĩmwe rĩu ĩrĩa twagĩrĩire twĩrane ta Mount Kenya atĩrĩrĩ, turera na tucemanie nĩgetha twarie ũhoro wa Mount Kenya. No we mũrenda mũcemanie na hau Koja na ni tucemanie na haha Ngara kwa mũhano. Niki tũngĩka nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩcemania ithuothe. Koguo ndĩreciria no njĩra njega ũguo Mheshimiwa Rigathi arageretie ku outreach kana kumakinyira kumera okai tondu ringi mangĩũka no mamwire turenda kwarĩrĩria ũũ no na nguga no wega andũ macemanitie matiagĩrĩire gũkorwo makĩgirio gũcemania. Reke andũ magĩe ona mangĩcemania mĩcemanio Limuru 3 ona Nyandarua 1 ona Kirinyaga 2 andũ na mangĩcemania macemanie idea cianjagio ũguo igatherũka na bata marathi kwarĩrĩria ũhoro wa Mount Kenya no wega matirathi kwarĩrĩria ũhoro wa Gĩthumo no njuge matigagĩkorwo nao marakĩenda agenda
o gugithi gukiaria uria thirikari ino ekire njuru na matikire na solution ni wega korwo no makiariririe magoti ni turarihio na turakiona turihio andu magakorwo na micemania irakia na solution koguo nguganie micemania yothe andu mangiko magicemania mariririo horo wa kirima ni miega na ndiagirire gukorwo ikigirio ucio ni woni wakwa ta Wanjiko wa Muhia. Okay. Bunge muracoka umuthi turacoka umuthi ndereti ni nyingi ni ndona order paper ni ndona kwina disaster management committee irenda kuformwo ni hihi ni undu wa umuthi na future ni ndona twina ndereti ya Linturi no committee irahetwo ira ucio ni rikitie ni ndona order paper ina revenue sharing kuma Senate ndona ta ina business inya iria main iria twititwo no umuthi ni special sitting ni kuga ni tuhingite na ikire na finance bill ya 2024 koguo ndereti ici nicio imetha-ini muthenya wa umuthi hau hendereti no twakorwo twarora hindi ya ngathiti horegi magoti maria mu Kenya hima ukora kigirirwo mugongo maingi ginya bangi matarariho na andu ni manegenete na makorwo makiuga ati inyu muri ta bunge iria ikuonda gikeno mukorwo muri yes men yes women ationa mwerwo ni guthio mwerwo ni guthio tukwihoka ni muguturutira wira uria kwagiriire mwacoka bunge muthenya wa muthiri taru ndereti teno ri ni mukumuhitukia ogwe hana hihi direciria bunge ndiugite yes sir such no ikoretwo nayo irio convinced tondu kaingi no tugitagwo ringi ona State House na tukakieretherwo na tariu bururi ukianjia ni twakorirwo twina thire munene muno tuge twari irima iriku muno na ni ukumenya ona kindu ta Euro board ni kindu kingirakinyire handu kimakie bururi kwa gitinarihika na okugera magoti maya uhoro ta Euro board ni urahotire gukorwo ikirihika some part na juge ndereti ino yoka tondu muthi ni first reading ni gugiuka tondu ikoretwo na committee ni tugukineho ni turaigwa media ni irakiuga ringi kindu ta mugate ni gukiongererwo uhoro wa ngari na gukirio na maundu mega uhoro wa construction no gukorwo gikihutha ndireciria no tukumirora na wona twamirora tukorwo tukiguanira na tukihote gugitwarithia uria Wanjiko gukorwo akibenefit. Alright, gula turekererie kule mwena wa Nyandarua na wakamwira turete hii mifango yaku na maundu maria muikari wa kule mwena wa Kipipiri okorwo etirire gukorwo akiona tugethie na mbere he kaundu akora twekwo campaign na muno kule mwena wa Nyandarua horo igie value addition horo igie waru kwina iria kwina nyanya kwina mboga kwina karati to yua mundu akirugama kana kienda giturwa kule mwena wa Nyandarua akiuga ni ngaga murehere kiganda gya guthondeka waru gya kumithia waru iria rito ni nguria thera bei ndeto ni gakinyanira tondu we thini watongoria wa kule mwena wa Nyandarua. Thank you nima ni campaign manifesto ekoragwo muno makiria hari county government tondu riu andu no magithire mathomete katiba magakimenya o mundu manifesto yake gutwarana na wira riu ni hinya muno korwo ringi nie ngikiuga uhoro wa ngirigaca ngirikiria muno gukora ngiari uhoro wa githomo uhoro wa thitima uhoro wa bara no handi ni handi ukirio mutongoria ndungiaga kuhutia mai ni ugukora ringi itura rina ritire na mai ta haria hakahiga ni ndathi ndahoya na ndenja borehole ni ugukora ringi andu wa Njohi matuire mena thina wa mai kuma Badea ona ngimenyaga mai ni ma county ni ugukora ndathi ndamethera miberethi ndama connectira koguo ona uhoro wa ngirigaca urio Nyandarua ndikirio na itemi na njuge ni mandu ni maheanaga manifesto yo ni ukumenya twina kiganda kinene muno haha Jabi-ini gitagwo Midland kiria gikoragwo gitari no theri niki kiraruta wira kana niki gitararuta kiathondeka kirigi niki hana thondeka ona niki hana thondeka waru cigatuika mutu na ikendio no gwiciria ni uria uhoro wa sharing kana shareholders gitokire na utheri ati ni shareholders na niki mareka tutionete in short gigiteithia murimi tondu ko ni kirateithia twagire gukorana na ngari hau cikiingiria waru na ingi ikigira mitu iyo ya waru na andu magikiandikwo mawira hau ica ikuhi kana o twaingira uguo ni wonire president na vice president moka Karau na makihingura kura storage kuria Karau ndireciria no muhaka county government yetuike strategic tondu tariu waru nyingi ni ciuma kundu ta kuria Shamata waru nyingi ni ciuma kundu ta Tumaini kuria Karau waru nyingi no ciuma kundu ta Gita kia Mbogo waru nyingi no ciumaga muno miena ya Kinangofu koguo riria twekira storage yo kundu ta Karau na ona twagikira mwena uria utakire na waru korwo no Karau hihi kundu specifically ta kuria Tumaini no igikorwo ri strategic koguo ona iganda ici tugikiraga citirekirwo location area igukorwo ki access ni Wanjiko tondu riu no gwende unjire uria murimi angiuma tuge kundu ta ni tuge Jabi-ini hihi kundu ta kuria theini
ta ndirenda gwetha handu thiini muno no ni tuge ona Njabini oe ngari atware waru storage ikarau we ni urona mathabu mo makingirana ni kabona atwarite waru icio flyover cithi Nairobi koguo ni muhaka tukorwo ona tugiaka iganda ici tuciake strategically nigetha gitigakwo tukirie mbia no gitirateithia tondu waru icio ciagirire cigwo nigetha riria bei iriagira icoke cithondekwo koguo ndireciria ica ikuhi hihi county government yo igithia na mbere na nikio hihi turakiaria uhoro wa mbeca cikorwo ikiarokitwo mbeca nyingi ni kwagiriire value addition nigetha iria riri ritu onario tukakirithondeka rigagituika riri na value otherwise uguo turiendagia riru na ndo mbura yaura rikahingiririo ona ritineka ati ritinathio na ndiri tutikoretwo tugika wega ni wega kwihe max na hau max ndirona hari 10 tugikinywa na 5 no we will do better na tugituragio no mwihoko na ndiramenya na county government no iragithikiriria direct ino tukirikia muikari okore mwana wa Kipipiri tugithie na mbere aokorwo akiona maundu mariko mari okorwo kimwikira no tuguthi na mbere na gutindika program ino ya school feeding program na no tuguthi na mbere na kwira aciari manyitanire na kuriha fithio ya ciringi 500 githomo ki very affordable ko gutire mwana wagire gukorwo agiikara mucii ni turi na cukuru tugwita Kipipiri Technical kana TVET ito ya Kibibiri haria Mawingu ni ndira encourage aciari matige gutwara ciana Eldoret na Ivasha Mukuru-ini matware ciana hau na cukuru yo tukiingirera ina ta ciana 200 umuthi rorete ciana 500 out of our initiative na GCDF gukorwo tukifacilitate ciana na basari kimanjika kiega tondu mwana wothe ono umuthi urathie TVET ya Kibibiri tumuheaga ciki ya ciringi 10,000 uguo ni kuga ni twamuhuthiria murigo tondu okoro fithi ni 16,000 ni egukihota kuriha mbeca icio ingi ona rita ri ndirona ciana nyingi o hakui 200 ni ira apply na no tuko tukimahe basari koguo ndira encourage ciana ira itarathi university cikorwo igika kothi ici cia moko indo cia plumbing indo cia electricity na maundu ta mau no hau no ndirona ta thirikari ningi no tutete ikinya ugakora twina polytechnic o gicagi tariu twina polytechnic hau Miharati twina no TVET iria nio main hau Mawingu twina polytechnic haria haituririchwa twina polytechnic Ndemi twina polytechnic tigona ya hingirwo wa Njohi twina polytechnic kuria Gita as much as aim yari gukuhiriria mwananchi no urakora polytechnic ya Miharati ina indo igiri cia kuoha njuire ya haria Ndemi ina indo igiri cia plumbing koguo hindiria Moses Kuria araceraga matura ni ndirapendekezaga agitikira na county government itikire tondu irungu wayo tondu twina TVET iria nene ina indo ciothe polytechnic ici ni ithie specialization okorwo niyo i Miharati ni ke maundu ma plumbing machine ciothe cia plumbing cie Ndemi cie Gita ni irehwo haha mwana wothe urathi Miharati poly akamenywa ara specialize na plumbing nigetha arutani makorwo enough materials cikorwo enough ona ithio tuhote go support ciana icio mwana wothe okorwo ni Ndemi ni tuthie tumitwe ya electrical nigetha mwana wothe urathi Ndemi machine ciothe icigire iharia na haria na haria irutwo ciothe itwarwo Ndemi okorwo ni kuoha njuire igathi kuria kungi thireciria thirikari nayo no ikoragwo rimwe tari na mitaratara miega na ithuĩ no ithuĩ thirikari ni na Wanjiku na makiria ona ithuĩ atongoria no twagiriire kuheana mwerekeo tondu riu polytechnic ici ni irathikaga maana tondu uratwara mwana waku akinina mieri ukaigwa na ndari kindu athomaga na nginya nie ni ndihire basari o cukuru iria nona ni wastage koguo ni ndireciria hi ni tuguthi tukiaranagiria na arutani manginjigwa ni uguo niguo ingenda tutwarithie TVET itu ni tuguthi na mbere na kume-equip ni itanya riakwa hihi tukirikia miaka 5 ino TVET ya Kibibiri igakorwo iri one of the best hari Nyandarua kana ona nja wa Nyandarua na hihi tukihote ku increase population uhoro wa atumia nao ndirama encourage muno makorwo makioya uwezo na tari muthenya wa Jumatano ni tukahe ikundi kimwe na 2 na 3 ikundi 21 mbeca citanyihiire milioni 3 nigetha mbeca icio nacio ikorwo ikigeria kumateithia uhoro wa labor export ni njui ni muiguite uhoro wa mawira maria mena nja rimwe president ni eriga gukorwo viral ni undu wa kuga andu maguthagutha computer taptagere ni mekugia na mbeca na ona ithu ni tuhetwo computer citanyihiire 50 hau Kibibiri Technical koguo no turarora na no turabanga maundu ma ICT tukorwo na ithu tugiaka ICT hub everywhere no turarora uhoro wa Huduma Center Kibibiri no ithu tutari Huduma Center tuthiaga okarau
kana ringi ugakora andu ni mathi nginya na ikuru njuge uhoro uyu wa facility cia ICT ni igukorwo cigiteithiriria muno makiria nake ni undu wa wethi wa wira no ucio ni wira uria wiroko ithuĩ ta kibeberi ni turaheana keitu na atumia na iretu mawira riria tureka face lifting tondu ithuĩ tureka kindu gitagwo labor based koguo twatwa gwaka cukuru wa Njohi andu acio wa Njohi no mareyakira hau na makarĩhwo igoti rĩao rĩgatigara hau no rĩu mawira maya president yendekithirie Saudia na mabũrũri ma nanja ni ndirageri kuingira hari ministry ya labor kugera mheshimiwa Florence nyone ũrĩa ona ithuĩ tũngĩtwara andu aitu kiria ingira andu aitu ni makorwo me very patient mawira mau tutire na a lot of control na no turakigeria korwo ni agent ku verify agent mwega ni uria uigwaga agent ni machanjaga commission makaria bia cia andu ni ta mubunge ingienda agent utari na commission utari kindu ararihia mwana nigetha korwo mwana ero ni eguthie care giving ringi bururi wa Saudia ni arihirwo ndege ni aheo visa na contract icio no turagithi na mbere na gucithurima koguo no twirigiririo na ithuĩ gukorwo turi hau mutaratara-ini wa labor export tondu mawira matikiri kuo ta bururi ngirikiriria no njuge ni ndina mubango wa program twitaga masters program tugeraga agency itagwo Kenya Airlift program na mweri we 8 ni tugukorwo na ithuĩ ta kibeberi tugitwara ciana ciganona na visa ni ikoretwo iri a big challenge guku kuri embassy ya America ni makoretwo makiima ciana citu visa na njira nene muno tariu ndai na ciana 8 na hari ciana 8 no igiri iragire visa no iria ingi ni gukiria apply koguo no ndirenda ciana iria ciui ni very good in subject ciria twitaga STEM kana cia science technical na subject ta icio ikorwo ciki apply kugera Kenya Airlift program. Okay. Thank you so much wajukwa muhia mheshimiwa na wagithi kuria bunge ugitwariririe na nderetio muratemania muthenya umuthi mukimirora wega ndekone ukihinyiriria mu Kenya kawaida tugaga Wanjiku for Wanjiku koguo ni tukurora na mama ni mama. Thank you so much. Thank you. All right. Ugoto tuwa shesheli hotani.